nĩ ceceni ya Inooro TV. Nitwakwamukira na gitio thinacara ni yakinya na ehanda nigetha twote gukorwo tugithoma haria muthomaga na ithuĩ mathaa maya na haria muthomaga mathaa na ithuĩ mathaa thita. Thank you inyuothe mũrĩtu na nitukenaga feedback yaku itukinyagira na tugacokia ngatho. Wikuona Dr. Gathere thaa ici ni umenyete ati marigitari tofauti maturehagira umenyo tofauti na uguo ni kuga ati tugukorwo tukirora maundu maigamaine na uhoro wige ENT, ear nose and throat, na koguo maundu ma tugukorwo tukirora hwaini wa muthenya wa mothe ni tukwenda nayo kuhiririe tondu ni maundu magukonie ndunaga hita ringi rimwe ndwanaga kurwara ngai kana gaku andu mukonainie makarwara areas icio na koguo ni wega nigetha tuhote gukorwo tugitauka maundu matiganite. Riu hwaini umuthi ni tukwenda kurora uhoro wa riri ni turarima yes no na tukirimaga turirikane ati agriculture ni hutitie health itu. Number 1 kuma nginya hita ringi kiria uraria dawa iria uraitiriria mimera yaku orodumwe na hita ringi ikorwo citiroretwo wega cina chemical high that is very high quality level ya chemical kana hita ringi gakorwo na chemicals nyingi gukira githimi igakorwo ati hita ringi ni guguthukira afya yaku no taringi nduramenya. Mirimu imwe tukiro tari uguo cancer zire tukwaria mothe cikoragwo ciumanite na uhoro wa urimi witu dawa nyingi ihinda riria riagirire kana na tutikureka cikorwo cithirite hari mimera tugacoka tugacioya tugatwara thoko. No nyende umuthi tuke Paul Dr. Gathere aranjira ni tugukorwo na Paul twi nawe na tukurani atiriri no imurimi kwanyu rimaga irio iria rimaga ri ticio ariaga heka mugunda kando eigeire akarima irio ciake cia kuria icingi agacoka akarima agekira dawa agacoka agekira marori-ini agaturehera marigiti kana agaturehera thoko. Andu makarwarai mathie merwo ni cancers na taringi nginya mundu ucio ndariaga indo nyingiri akoria ndutete ku na nie ndiaga indo cia kimerera cia mugunda batutiramenya ati na haria hari dawa tuitagiriria na tugakorwo tucikiritie kana citari cia githimo gia gukorwo ati ni hitukitwo ni human consumable niguo umuthi githungu kiu njaritie riu ona iteku kihota gwikwo yes human consumable riu koguo hau niho turi mwiroreri yes imagine ati ni turaruta cancer irio-ini. Dr. Gathere bo tugeithie ndamugeithia eroreri Inooro TV na hwaini wa muthi ni wega ni undu wa gututhikiriria. Njitagwo Dr. Samuel Gathere ni ndagitari wa ear nose and throat na head and neck na ningoragwo kuria Kenya Medical Research Institute na Menelik ENT Clinic na ni njikaga uthuthuria wa cancer muno cia head and neck cancer na cancer ingi twina andu ni turoraga wambui cancer thiini wa andu aria airu kana twitaga black ancestry the group ine ya andu twikaga uthuthuria wa cancer black African blacks na Caribbean blacks na andu metagwo American blacks na muno wambui ngienda kwambiriria tuge atiriri andu ni turario kwina cancer ikaingiha muno na he kiuria andu maroria iroimaku kana yumite naku tondu ingo ciothe tari cancer gukinyite ati gutiri mundu tari na mundu wao okorwo tiwe mwenyewe arwarite cancer ya mithemba itiganite. Nyambire njuge atiri statistics ya tukora nacio kuria Kenya Medical Research Institute na National Cancer Institute of Kenya cancer iria cia arume prostate cancer niyo ya mbere igacokererwo ni esophageal cancer kana cancer ya mumero ni gukoni igacokererwo ni ada wanyita cancer ya ada kana ira tureta ya stomach na ingiretwo colorectal icio nicio cancer iria iragia arume kana iria cie tungita male cancers now females ni cancer iria cie mbere ni breast cancer na cervix igacokerwo ningi noyo ya stomach yes neyo ya colorectal. Koguo haria ya stomach na colorectal nona ni iratwarana no ici ingi ni hena utiganu na njuge atiriri wambui miaka ta 20 mithiru ri ndira ndagire wiro wa cancer research ri cancer yari mbere ya tumia yari cervical cancer nayo breast cancer yari thi muno
wanyita tondu cervical cancer icungagirio muno ni HPV virus nigite uguo human papilloma virus na niraiga kwina canjo ya ciana na ya iritu na kiuguo na breast cancer yari thi muno no breast cancer ni thiete katia ikahituka tondu nayo breast cancer ni icungagiririo ni maundu maingi muno ta hormonal changes chemicals ni diet of course ni kuri genetics teria twitaga BRCA1 BRCA2 ciekuo kana HER1 HER2 no ni kuri indo ici cia kogo diet he breast cancer cervical cancer ndikoro no horo wa diet muno no chemicals na breast cancer ni twaranite muno for example no juge taru research irekagwo na ni group iyo itu mararora jwere hair dyes jwere ciciikiragwo riu dye icio ri ikarorwo cikono ina association inene muno positive association ati ungikorwo ni rekira dye icio na jwere especially female na ni ikitwo among the blacks black Americans ni mekagwo muno mekira jwere icio ni iracungiriria horo waki wa breast cancer and true to it ona tiga horo wa breast cancer ta atumia no metikanie na ni ati hindi ciothe twekirwo dye icio tondu na jwere no yakorwo na handi agite dye handu within the first few weeks ni ukoragwo na tare gikuri na ni gutire salons irathokirio ira kana kambuni but ni ukoraga riri we usually thie kana ne gothi yakwa we usually have a very itchy skin and but then kaudu tururi dermatologist after you apply that dreda go support dye yo the first 2 weeks utidago githwa mutwe ndi kana ni kuringana na scalp yakwa kana ni ya mundugi kana ugakoraga urethwo ukaruta no rona tare gikuri nginya riria dye ikanyita so you are wondering kogo riu ri tuge kwino undu ucio wa horo wa dyes na indo nyingi to ni thukagia ni ci gwicia ni hetanagia na hormones cia estrogen na progesterone to icio no amenya nacio ni cungagiria horo wa breast cancer ko system ye balance yo he mutumia igekata igathuka akagĩa na not cancer ciothe cia breast cancer no ni one of the risk factors wanyita uguo njoke njuge atiriri ningi ni kugite na pediatric cancers ni kurage na cancer ningi cia ciana muno nacio ni irathikia bataga koguo tugiuga in general tugirora miaka ta 20 mithiru cancer ni yukirite muno ni iracungiririo ni maundu mekite ate matiganite njoke njuge atiriri Wambui ni kuri iria itagwo genetic ni kuga we uri uciaritwo rigi kwanyu ni kuri cancer hi kwina chance mundu wanyu no age cancer no genetic nigetha genetic ikorwo we 30% kana gicuje kana kemero 3 hari igana kogo ni ukwenda 70% 70% ni roka kwi maundu maya magi mamirire ndwanyita mamirire ma chemicals makire rahuhia makire rekata indo iria rahutania nacio kogo andu ni magirwo kumenya atiri ono gikorwo hi ni muri mundu wanyue cancer kana mundu muciaranirwo nake ka to nginya we ugie cancer no kwi maundu na kigi no tugiriririe kindu ta 70% tondu kwi indo tureta environment exposure ni turaigo horo wa viruses taru environment ni nyamu ya pollution no itaru pollution ni kindu kinene muno thini wa kuma ruwi kuma dogo kuma gari pollution yo heido nyingi muno ira pollute the environment na environment yo niyo turekate turahutania muno na environment koguo soke tugeri he horo wa viruses ni toigo human papilloma virus ni kuri hepatitis virus ni kuri HIV virus ni kuri getagwo EBV virus ni kuri getagwo HHV8 virus ri horo wa cancer kana tucitaga infectious agents kogo ni kuri na environment na kwina indo infectious na infectious gutiri ndungigita tondu no igwa rigi ta EBV virus ire irehaga nyamu twitaga nasopharyngeal carcinoma cancer yukaga turima tutu na guku thutha na niyo cancer ya keri head and neck cancers tugiuga cancer cia head and neck kana cia kiria cia mumero ya mbere koragwo cancer ya oral ya kanua igacokwo niyo yake ya nasopharyngeal nayo icungagirwo ni kindu tutaga EBV virus na EBV virus gutiri mundu ta migiage mwana wikinya 5 years mwathaka thukuru na mamira na kindergarten ni ugeka atia ugaga na EBV virus koguo igakorwo mwire hithite na haha riu nikagia na trigger ile gatuma ikete
yukire riu ituika cancer Nĩyo tono iko mũmakagia. gutiri mundu tari nayo Yeah. virus iyo riu maundu mau nimo mathia mekagwo uthuthuria kuona hi ni virus iriku ira turahutania nacio na ni kihi kirekata kiroka gigatriga tucoke tuge atiriri kwi horo wa hormones kwi cancer ciukaga ni undu wa hormonal imbalance toiga horo wa breast cancer prostate cancer ni a bit of hormone imbalance, thyroid cancer no he cancer icungagirwo stomach cancer ni waga ni kuri some hormones icithiaga ingihitania ugegia na kitaru hegitagwo ona pancreas ni ge nyamu itagwo insulinoma koguo ndaiga he hormones icio ri hari handu ithia ikahitania gukagia cancer ya mithemba iri kuikete tucoke tuge gwi cancer ningi cia thakame icio twitaga leukemia ni kuri ingi ciitagwo lymphoma na ni tukwari horo wa lymphoma thiini wa dawa imwe ihuthikaga muno gukikucaga lymphoma koguo nacio ni kuri cancer cia thakame na icio muno nacio ni ironeka thiini wa ciana wanyita however icio kaingi ta leukemia imwe ni ikoragwo ci genetic na imwe na tutio cianjagia atia na nicio wigwa andu magikwo bone marrow transplant etho rute marrow yothe ucenjie wiki atia ideally gwiciria the key about bone marrow transplant yagirwo gwikwo correct the first time nemenyo kana you are a good candidate wa gwikwo bone marrow okoro ni donation ni urekora heo donor taru cancer no igwo uroraga marrow yothe nigetha wikire marrow njiru mundu ucio no nginya mukoro iko matching na matching iyo niyo igeaga ringi mundu ni arwarire ni agire ringi donor uria appropriate no anyita guku ni njui ni gwikitwo several bone marrow na iria njui yekirwo ya mbere ni yari very successful no dionete undu ucio ugithie na mbere muno na ni yagire goro tondu ngwicia ni yakinyagia almost 3 million shillings no ngwiciria we are capable of doing tondu twina enough specialists na twina enough kogo it should pick up tondu kuri andu aingi muno marasik horo wa bone marrow outside the country na ngwiciria we have the capability mathibitari na madagitari mekuo twacoka tuiga atiri ningi horo wa cancer ni kuri horo wa chemicals chemical uranywa chemical aria chemical ahuhia tari andu aria marutaga kundu ta printing industry nwe dye icio nwe ni korona dye nyingi muno ci printaga tagwo benzene gicitagwo toluene andu aria marutaga factory ikoragwo na plastic ta ici cia ithondekaga indo cia plastic ikoragwo na ma chemicals nyingi muno ta icio turaiga horo wa benzene kwa marangi paints nitrosamines polyhydrocarbons kwa marangi riu no amenya kwa marangi andu a marangi waruta ku for many years do you know na food maigate akorwo ni akwaka rangi anywiria I have never do manywa riki no gwiciria ahuhia chemicals icio ri no ni gukoragwo no horo ucio ni roiwa ati mahaka mask na ni manywa iria but anyway kogo ona andu ni moe ni kuri na that danger yake ya exposure ya marangi agikorwo ni raikara next to the industry tariu no guku ni undu wa kwaga planning thiini wa bururi matauni maingi na bururi ugwakora atiriri kwari na factory kundu ta Thika kana Mombasa Road no andu magicoka magikate magiuka andu magiuka ungirora kuria gutwika kwina factory iraruta ndogori factory nicio ciari kuki bere andu makiinhabit andu magiuka makigura migunda next ne ungirora ona like Thika for example it was an industrial city ungirora Mombasa Road agirora gwiciria ni kwagire zoning njega andu magathiru ugakora ri kwina sewage roka kuma ku no ungirora the person that came first in those two places maybe not the other places ni factory ciari ku mbere na riu gikungi ningi andu niyo maingirite na factory ukegekate igethesha gatagati riu koguo kwina that major environmental exposure to the exposed to then juke horo wa diet horo wa diet ni kuga dathomire hindi ngi wa boy last year matingi guarantee standard ya a lot of things tondu matiri na capacity ya to make sure indo iria ciothe turagura ciina standard koguo makiuga buyer beware
Nwanyita beware ni tondu matiri na inspectors ati mangikume ati karatathi gaka kena the quality ya karatathi ni wamenya ungirora products tikiri nyingi muno koguo ni hari uigiririki wa mu manufacturer kana uri ora import kana uri urendia ogukore na riu ungirora riu tari uhoro wa ungirora ungika investigation ya counterfeit goods ukora to the land of counterfeit nwanyita na ni kuma dawa kuma indo iria turaria kuma indo iria turanywa nwanyita especially iria tutarekuriria iria turagura iria ithondeketwo koguo maundu mau mothe ri maratutwara gukorwo ati tuti kaire wega thini wa mikarire itu na tukaga guthoma kuma kundu ta America ni tugwitikira guthoma wona twacoka thini wa gicunje gia keri ni turanire umuthi ni tureka Paul turi atiriri niwe murimi wakwa nyurimaga acoka hita ringi arima uguo ri ni ukoraga ati arima maita meri ni arimaga cia kwendia iria kiraga ndawa kahuhira na ni acokaga karima ciake ekaga uguo ni tondu wa faida kana ekaga uguo ni tondu ni aramenya ndawa iria ekirite thini wa irio ciake their health hazard nowe ni ekuoya comfortably tekire kuoya beshedia na atume marigiti tuke tugure andu a Nairobi tondu maita maingi kundu guothe gukirimo target ni andu a Nairobi haya ona nginya andu mataoni-ini no ena twake hari uguo kando tanjira kana hita ringi utwire thini wa SMS 22480 twire kana Paul yakue ni ruona mundu tocio ni ruona mundu hita ringi ugite cancer kuma na hita ringi no indo cia agriculture kana cia agriculture iria turahuthira migunda-ini chemicals itiganite asbestos tanariga no Dr. Gathere reke tuke gucinjo gia keri ndugathi haraya ni turacokoro ri Rugendo rwa Anupama ndirendo nyitiriri waku Anupama rugendo rwa gikeno riu ngoro ngigerera riera-ini nawe gutiri hindi unogagio nini kuragwo ngoro sori ya gwikate weri watunyire Anupama muthuri wake ona ni nekwendete na kwimenya umenyanie riu ndire mutumia wake kambia rucio ndirenda mukorwo mumite guku nyumba ino na mukauma nginya wira-ini rugano ruru kierekera gukinya muthia ni egukinyaniria merirĩria ma ngoro yake ingihota atia kugia na kiambiriria kieru irorere tabarĩra ya mũico ya Anupama gatano gaka thaa 1 na ndagĩka 40 cia hwaĩ-inĩ. Nobody worships quite like Africa. Cause all my life you have been faithful. Oh yes it has. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CeCe Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Mimi nasema ugali ya Lea haikuwangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa supa tu, kwa afya bora ya jamii ungapoa ni Lea tu. Guys, hamwezeni wait? Bei ya Lea Premium, si complicated. Kupika Lea Premium, si complicated. Unabai, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. na githĩ cũcũ ndiramwĩrire gũkũ tirio tũheagwo nĩ kũgũra tũgũraga anjĩra warega kũnjĩkĩrĩra njĩre nika boss Inspector Kamau nĩwe mũndũ mwega gũtũrehera kĩongo kĩa Inspector Daniel ti ũguo
boss nini ndrathenio ni andu ngiroyo kuri ari umuhithete ku maraguthumbura niki twacokereria gicunjĩ gĩa kerĩ twĩna Dr. Gathere Mũthĩ na tũreheire very interesting topic ũhoro wĩgiĩ mainie hihi tarĩngĩ pesticides, dawa cia kũnina ria, dawa cia kũnina tũtambi, dawa cia kũnina hihi tarĩngĩ maũndũ maingĩ ma kũrĩma, reke tuge ma cia kũrĩma, ona hihi tarĩngĩ chemicals ingĩ tuonaga cionererio rũĩ. Bethe ndiũĩ kana Dr. Gathere nĩũĩ nĩguo ũkona Bio Factory yonereirie kũrĩa arate waste rũĩ, maĩ macio magacoka nĩmo marĩ pampo moke mahu maitĩrĩrio irio. Haya ucoke meke irrigation. Good, I've remembered the right word, irrigation. Ucoke ningĩ he kaũndũ nyonete tarĩu I can give you a case ndĩronire na thikwenda kuga nĩ tondũ nĩ hakuhĩ tu na harĩa njikaraga. Maĩ maya ma borehole tũrenjerwo Nairobi rĩ, mũtumia agathamĩra nyũmba araruga namo. She was rushed to the hospital tondũ kũrĩa ararĩ mararuga na maĩ ma kanjũ. Gũkũ oka rĩ aruga na maĩ make macaria rĩ gũtirĩ irio strange moka nacio, gũtiuma irio cia fridge, nĩ ũrĩa ũkoraga mũndũ agũra irio fresh, yani gũtirĩ handũ hangĩ you can trace no other element. Athimerwo kĩoro githĩ mũtikĩhotaga gũthima nĩ maĩ. Kenya rĩ nĩ gwĩkĩtwo research na nĩ kwĩna report cokete mũno ũhoro wa pesticides, na twambĩrĩrie tuge atĩrĩrĩ tarĩu kwĩ report na rĩu nyitĩte haha atĩ report ino iraiga nyamũ iria tuhuthagira gũkũ, chemicals iria tuhuthagira gũkũ Kenya rĩ ati iria nyingĩ rĩ citagwo highly hazardous pesticides, HHPs, na Kenya 44% ikoragwo ci hazardous. 44% iria irahuthika gũkũ Kenya no anyita ona harĩa haramakio nĩ haha uga atĩrĩrĩ atĩ nĩ habatarĩte gũkorwo hena reasonable certainty ya pesticide iria tũrekĩrĩrwo. No research ĩrĩa ndĩrona ugĩte haha tarĩu for sample cia thũkũma, minji, capsicum nĩ hoho na ingĩ ũkauga atĩ ciena residue detections. Riu na nĩ ĩkĩtwo nĩ andũ metagwo KEPHIS tondũ nĩo mekaga rĩrĩ. KEPHIS nĩ ta kũruta KEMRI, nĩo mekaga monitoring ya rĩrĩ ona indo iria itumagwo nja ta mĩciri rĩ nĩo maroraga kana ina quality ĩyo rĩu na ĩtwa MRL ĩtagwo minimum residual limit. Ũngĩtwara indo EU kana America export kana Dubai, mĩciri no nginya ĩkorwo ina level ĩrĩa ya dawa icio wanyita kuguo nĩcio mathimaga. No rĩu te ũrona atĩrĩ monire kales nĩ kĩ? Nĩ thũkũma. Kales nĩ thũkũma, then peas, then capsicum nĩ hoho. No nĩyo yarĩ na very high rates 94.4%. No ngĩthoma tondũ da report ĩngĩ mĩciri ĩrĩ ina very low. You know why? No. Mũciri nĩ exportagwo mũno. Nĩ gatwarwo na nja. Rĩu icio nĩ ikoragwo stringent. Ona mũrĩmi mwenyewe nĩ amenyaga mĩciri yaku ta rĩu no ngwĩre a certain county na dikwenda maybe kugweta dika kore anene ya county makehora in 2016 consignment share that county a lot of consignment shares okire kuma Europe. Unfortunately Wabui and I know muthikiriria na rero ni meku bear witness rimwe ungi drive ta Nairobi ri kana kuduta Ngong road Thika road ri nuonaga rimwe hookers mena miciri mipake wega kana vegetables packed very well ire ndio kwendio na marutaga kuna rucio matire niguo ndigagu koragwo most often the consignment ire kwate yaregwo ithuĩ maturehera nĩ rĩu wendu mwene ndukwenda yure na rĩu hĩndĩ ũrĩa ĩratirĩrĩ kwanja hakoragwo na tũcons tũmĩcau tũtwa mbembe tũkarati tũtinangie na hĩndĩ ĩyo karendio raithi na ciũkaga ũguo igacoka igekate igathira ũguo tũkoragwo ndugaga atĩrĩ marutaga nginya tũpack tũtũ twĩho tũthani tũho nĩguo ndakwĩra rĩu rĩ. So that is what happened. Rĩu hĩndĩ ĩyo ngũkwĩra 2016 rĩ there were a lot of ciacokio rĩ ciũkaga igaitwo gũkũ koguo kũrĩa nĩ ciaregwo gũkũ igekate rĩu nĩ kĩrona ta study ĩyo mĩciri tondũ nĩ thiaga mũno rĩ ĩyo nĩ ikoragwo na low MRL. No ici ingĩ nĩ kaingĩ ciendagio gũkũ ta thũkũma na we don't export thũkũma. Okay, no I don't know no nĩ tu exportaga but it's likely we export thũkũma tigo koguo 44% cia
highly hazardous pesticides iria ibanitwo in Europe ikoragwo guku kugu you can see we have a very big problem na neighbor most of them tari eho very serious one etagwo paraquat na etagwo carbosulfan ni ona guku ni banned no banning effective karema gwikatia gwikika kugu ni tu ni banned ni to rari ugiuga shisha na vangi ni banned no irioku no irioku na gutire kono kana murabitwara I don't know kana shisha go ti banned tari he etagwo chlorpyrifos chlorpyrifos ehuthikaga ni chemicals ya insecticide icio the ugithi aggravate it is one of the ingredients nehuragwo gutire mundu tamihuraga negereti kubanwa egekatia ikarema na tuge uhoro wa vegetables nehuthagira very high levels of pesticides vegetables cio twagweta vegetables cio the na maybe mimerege nehuthagira kiria pesticide nyingi muno na herbicides nyingi muno joke juge atiriri tuge set the stage wa boy ihuthagirwa niki tondu ni urenda gwikatia production no kuri undu ungiuka tukorwo tutingihuthira icio highly hazardous niki tungihuthira tungihuthira nyamu cietagwo biopesticides ni nyamu ithondeketwo na organic kindu tariu kengwire a good example ungikorwo wina thukumu handite ri na ni urenda tutambi na ki twike atiri no uhande mint kana sage kana basil kana rosemary cigate nyamu icio rosemary I know. No anyita. Rosemary. No ana riu ni ugita biocontrol. Tumitaga biocontrol. Na kaingi ni teithagia muno. The other thing iteithagia ni nyamu itagwo mixed cropping. Taru gikongo ndi kwa bui wakurie. No renda kurata ndanga kwandagwo mbembe. Ningu kona ni kwahandwo mboco gatagati na waru. Yani kwari na that mixed farming. Tutikaga ugo tondu thamanda migunda ni minini. Riu ukarotate riu wa ugaciruta ugo igathi kirotete. Hari urahandite mbembe utu kuhanda ki rucio. Koguo iyo ya crop rotation mixed crop method na etagwo kiria ri intercropping kana kuhanda icio ni iteithagiria gu control some of that kiria is one of those biological controls na ni kuri na ni kwina nyamu ya riu gwire uhoro wa pesticide ici ni synthetic riu Kenya ri kuhuthagirwo 1% ya organic pesticides na no tuthondeke tondu ri Europe mathiete magithondeka na America marathi magithondekaga icio ciake icio cia biopesticides koguo it is a work in progress haya joke juge atiriri na kiria hi wamboito kwaria muno International Agency for Research in Cancer ya WHO he chemical yoigire atiriri these ones are hazardous they are probably carcinogenic na he igicietagwo possibly carcinogenic koguo kindu kingiro ni probability tawugiro kindu giki hi wiro atiriri agairi ari ni taigadu you know you cannot tick Dunero ni gadu no iga ni taigadu no anyita the moment you start doubting koguo riu yatuka ni possibly carcinogenic riu ndenda gukwira horo wa kindu gitagwo glyphosate glyphosate ni dawa yetagio na ni gukwira ritwa riayo tondu kwina it's a public kwina class action suit in the US andu marasu for millions of dollars and ma compensated to ni dawa yetagwo Roundup na it's a global brand na eguko na onogethie ni ukona kwa andu mara compensate marareho ni kumihudira marareho tirayo tondu matiri riu nikio ndirari horo juge atiriri research yonanitie ati glyphosate chemical ire koragwo thini wayo Roundup plus ciothe ni no icungiririe murimu wa cancer uhoro wa muno uhoro wa lymphomas uhoro wa some blood cancers na that research has been done na although kabuni ni ireganaga no horo cio wanyita na other organizations no amenya ni business to really this can be very controversial to the business no agikorwo ni marariha beca ri in the Europe tugukonania ni mara accept liability Germany nyonaga makroko maheto muka na ona hau agweta horo wa you know planting to cietagwo micro K he kaundu tweragwo thiini wa biology and agriculture mwarimu itu atwiraga atiriri yani he mimera ingi guteithia kunina ria within mimera iria ingi na he mimera ungi handa iguteithia kunina tutambi within thukuma ciaku ki taru nyonaga takimicege gatagati ga thukuma wakore kurire ukarigagwo niki but nona nirateithia ndukimenya haya akorwo ni Jeremani ri
ndakorire handu hangi ma introduce te tugunyo tugunyo to ure akoro tutikore indo iria citiririo dawa you forget about taking them to the market anikagu ona nutritionist moka matwiraga atia ndukare kindu gitari githece niki tondu kiria kagunyo karite tanyanya ngia gutheca thecwo kagunyo tiganayo unfortunately wa kindu githe githece ni kagunyo nginya yembe nirio riega niguo twiragwo no ithu turenda mariku ewe no ru wathi ri supermarket na kuria tuguraga ri no igwa ri nginya turenda nginya iri itari mbegu athiaga haria ikiri uguo so now koguo riu dawa ya glyphosate I think is very important na uria ikaga ati dawa yo ni very strong ni kiria gitumite yage kuninika globally ri gutiriria itaninaga atirire ngurie wanyita gutiriria ona in fact in the county government taru githi London na Europe na town nyingi ri nigetha gukorwo gwi clean na ria ritigoke thini wa the city mahuraga dawa yo haiya wanyita koguo in Australia farmers moigire egeherio matiure mangi controlia deda guku I'm switching an idea there at some of these things irahuthika kugo andu makaga alternative no nyitogo ni kwaga kwagite alternative tondu it is so effective no ni thiete eka korwa ati ni ndacungiriria horo wa cancer ningi ni tuonete ati Roundup ni huthikaga muno kana glyphosate ni huthikaga muno ni GMO wahanda plant cia GMO ri ni ciendaga mo gukira ici ingire tare GMO ni ciendaga mo herbicide over time kogo ukufuzo ko spray more and more and more wanyita ugo na this is research, this is done, this is there in the public na dakura na ni kurare hwadu ni marare ho kwina class action kogo goiga tirire kwi dawa imwe ibanito Europe tadakura 44% iria irahuthika guku ni banned in Europe juge atirire wa boy onokorwo murimi ni tukuga horo wa murimi no tuge atirire murimi no akorwo atari no ndu angika tondu one murimi ni arero ni extension officer ni arathomithio ni arero ati ona nywe guku media ukaigwa murimi huthire no kogo murimi arathi akagura kiri areka atia akahura ni wondaiga akahura no nake wa media nake ndarira tondu ni ri areherwe no ni ereka atia iraruta kogo turenda go trace tuge atirire hena authority cia ku regulate and but that's what I wanted to ask atiriri taru ni tuonaga tuge chronic consumables kana hi tarigi dikariganirwo ati consumables decire twikirathi hana ndagitari gathere ika so hi tarigi kana indo cia kuria irio koraga supermarket irio koraga thini wa duka ni tuonaga ati ni tororagirwo gikorwo hi tarigi ni mitu ni mucero gakora stamp ya Kenya Bureau of Standards so herbicides and pesticides ni shire control and actually not even forgetting spray shito shiarere nona turada kunina dudus dead turada kunina mosquito ne turada kunina mothe dietogo dieko kebs ni mahuthikaga na ni kuri crops protection ni kuri isho kugaga cia tacia perfume cia kerona ki no horo wa pesticides re ni kwanza kwenda an authority, a very strong authority, Agriculture Food Authority. Agriculture Food Authority ya joinire a few parastatals, niyo ina control ya kire urahanda na indo irio radio na ningine kuri KEFIS yo quality ikaga research ni turi na Pesticides Board Board of Kenya, Pesticides Control Board Control of Kenya, na ni control ga pesticides ile katia iredio na ni yagirwo kumenya niki kiraruta ira na gitararuta wira. County government cie kuhoro wa licensing agrovet ni license agwo wanyita ogwo kogo andu acio the mekuo nigetha mateithie murimi tondionaga ringi ona tukibule murimi wa boiri nikiria arathi akagura na kirarare akerwetire ino riu niwe roraga ki tuothe okoni extension officer na agrovet shops ni maheto mena alternative asha aga ukwendere dawa yo ni arahewe no itureta biopesticide karu ni ona thaichigirwo waboi hwaini umuthi gutire ndagitari ukwendia mai ngumendia fiu rakenda mushara musho wa mweri Dr. Gathere so I think sometimes ni wagi na kana wagi wa wiki so Dr. Gathere also let's go to ginya hi tarige
no consumables ne twakiuma ho ici cia inhalables wewe omothe githogo kiratheruka gutheruka ndakwira omothe ndakwira ma tukuhutia inhalables ona tuoka so inhalables re inhalables ne taire koshoguka fa mami orodu mwana tata rika ria kwa millennials acio no maranyita ore turuga inhalables like ne kindu gya kuhuhia for example no endaga rimwe ndurenda kuigua tutambi nyumba no wahuhira but kuri andu they cannot stand ndimwe wao by the ne gwiyugira ni ndimwe wao spray cio ona ni ndigagwo ni ngai ati andeithirie ati perfume ndithukagira ya mwiri no ngai tu ni amenyaga wira wakwa ni ugabatarania perfume so but I cannot stand mushitaga atia hari ndu tushitaga ici kiria perfumes no aerosols muroreri omothe mwarimu wa githongeko so aerosols I can't stand because I think ni ndera mwiroreri ngamuburia mild asthmatic so ni ugoraga it's a trigger riu kogo ginya indo iria tuhuhagira haya Dr. Gathere ngucuke he thibitari njui cia ciana uthia kurigitana na one rule uko gutire gwikira nyamu icio cia kuraga rwage gutire ke because we cannot risk the child's a smell at those things na hindo mwana na timurwaru mahori riu we no rimwe turigithagia marigitari riu ndurenda twikirire mwana kanyamu kau tutambi tutigakue ni uramenya ni koru no tuoka oguo uga ri turenderio mwena uyu ungi so what to do hau niho turi mwiroreri atiriri ngurie no turi haria polini no cio uyu handaga irio cia kuruga ciake peke yake no mugundo uyu ungi wothe ni irio cia na no nyendere wabo itumenye no nyende tumenye atiriri ici handagwo itahoragwo ndawa ri niki gikiragwo nigetha ciike ati ni njui no wikire muhu no uguo no wikire manyua kogo he uria na no hande indo cia control hena ka organic way na mulching na ke kogo ri wow kogo agikoro a farmer ne areka uguo ri na undu ucio ni undu ungioyo utwike niguo standard wanyita nigetha riu twike atia to reduce uhoro wa kuhuthira kiria synthetic chemicals is that possible good tukihutia inhalables no tukuhutia uhoro wa mufati ni uronire ndio kana no nderaga Dr. Gathere no ni tugukatoro kororu nigetha umenye chemicals ciumaga ku indo iria rimwe turakenerera cia around us no ciracoka cigaturehera health hazards na kiuria uragio muthenya cancer yumaga ku riu maundu-ini ta maya mamwe turaria mamo ni wega nigetha tumanyite nturacokoro riu gicini gia gatatu kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ David Pisa ndwendo kamake no nginya ithuĩ tũhotane rũgano rwa kwĩyũmia weta wĩrorere arũme aya gatagatĩ kao we nowe mũirĩtu kĩo mwathani ndeithia na rwendo rĩu nĩkĩo gwĩkaga nĩ ndirica ya ngari ya ũkwendaga kũgũthagũtha kĩrĩa arerirĩria nĩ mũtũrĩre mwega wake na wa bamĩrĩ yake na Kenny Tiam agoka andũ aya matiheaga mathaa mene gĩtĩo mahingĩte barabara yothe nĩ matereba aritũ mũno mũhũri biacara mũtongu ndereba nĩ mũtumia ũrĩa ũragarũrania mũtũrĩre wake wĩrorere Saviki Savari kwambĩrĩria tarĩki 29 wa kenda mwaka ũyũ Kwa makiria ma miaka 20 Direct Line Assurance makoretwo mari kambuni ya gũkũhe insurance ya kwĩhokwo kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ magĩtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makuona gũthiĩ thabarĩ ciao marĩ agitĩre na gũkinyĩria gatagatĩ ka mweri wa kenda mwaka ũyũ nĩ tũrĩhĩte makiria ma ciringi bilioni 1.5 cirĩ claims gĩkĩ kĩrĩ ta kĩonereria kĩa wĩrutĩri witũ harĩ kũhingia kĩrĩkanĩro gitũ kũrĩ customers aitũ nĩguo kwamũkĩra insurance cover yaku ũmũthĩ aranĩria na agent waku ona kana ũcerere rũhonge rwitũ o ruothe rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie na ningĩ no ũhũre thimũ 0711 030 000 wĩna Direct Line Assurance o mũthenya wĩ mũgitĩre. Kambuni ya Royal Credit ĩrĩa nĩyo ĩkoragwo na shares nyingĩ mũno kwa Direct Line Assurance nĩ mehotorete gũtigĩrĩra atĩ kambuni ya Direct Line nĩ yagacĩra na gũtungatĩra customers ao ũrĩa kwagĩrĩire ĩrĩ ta kambuni ĩrĩa tongoretie harĩ kũheana insurance harĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ. Maria tukuhariirie Inoro hwaini. We demand that the government officers
who have been mentioned in corruption cases must resign or step aside until their cases are investigated and conclusively determined. Athikabu a kanitha wa Anglican kuruta atongoria kiuteti mahitia. Uthuthuria wa Infotrack kuonania bururi ndurathie wega. IEBC gwithagathaga kwandikithia muingi ta aikia a kura. Mke mwema ni baraka kutoka kwa Mungu. Ndivyo mama alivyonena na mimi utotoni. Mtunze mumeo, mpe mahaba anayotamani. He'll be there for you. Kupata neema kama sikiza tune kwenye simu yako, bonyeza *811*404#. Niye ndiranyita ruo rwaku na kiha kiria riu we uragerera no njetekia mothe mekikaga kwa wega. Nitwacokereria gicunjĩ-inĩ gĩkĩ nĩ gĩa kaigana nĩkĩ nĩ gĩa gatatu gĩa gũtiriha rĩmwe mathaa mathiaga no kaigua gĩthomo nĩkĩ imenonga ama imenongea ile nĩ kuga atĩ nĩkĩ cikire biũ no mathaa nĩ maratũtwara ihenya. So Dr. Gatheri ũmũthĩ aratũhe maũndũ ma gũtũhingũra hakiri na maũndũ ma gũtũma twĩcirie. Sometimes ona tũkĩendaga biũ ria rĩu rĩthire mũgũnda, but ndawa iria tũrahũthĩra rĩ nĩ excess mũno na cigũthũka cithũki ithuĩ tũrarĩma nacio tondũ ririkane mũrĩmi ũyũ by the way nĩwe kaega nĩ ndaririkana kaũndũ mũrĩmi akĩhũthĩra ona korora rĩma mĩgũnda ĩrĩ tondũ twera mwĩroreria tũtũmĩre arĩmi arĩoĩ marĩmaga mĩgũnda ĩrĩ tofauti ĩmwe agekĩra chemicals irio icio akendia wende kũhũthĩra na family yake we ena twake twa kando, but ũndũ mariganagĩrwo nĩ atĩrĩrĩ onao marakĩhandũ chemicals icio kũhuhĩrĩria kana nĩmekwandĩka andũ a wĩra. No andike andu no nĩ kũrĩ training ĩkagwo mũno especially nĩ Agrovet Association na ngwĩciria ciama nyingĩ cia safe handling ya pesticides na herbicides ona ndawa cia kũhũra ng'ombe koguo nĩ makoragwo ũhoro wa gwĩkĩra mask ũhoro wa gwĩkĩra ona apron na ũrĩa iringagio koguo andũ aingĩ tarĩu arĩa mekaga ũrĩmi mũnene nĩ makoragwo mena training ĩyo koguo no nĩ harĩ risk ya kũhuhia kana ya contact. Tarĩu he ndawa ciĩtagwo organophosphate kana organochlorine ihũragwo kahũa na rĩu ndawa icio rĩ ĩngĩkũingĩra na skin mũndũ nĩ athiaga akang'ang'athara gateng'erio thibitarĩ maitho maikaire ũguo wanyita na ĩtagwo organophosphate poisoning no ngĩteng'erio kwĩ ndawa mũndũ athecagwo ũguo akaekate akagĩra koguo nĩ kũrĩ training ĩyo ya farmers makarora maka-identify mũndũ ũrĩa wagĩa na contamination na he ndawa nyingĩ nĩ ciandĩkĩtwo ndũgakuhĩrĩrie irio-inĩ ndũgakuhĩrĩrie ngui kana human, so indo icio ciothe nĩ ciandĩkagwo tarĩu ũngĩrora ndawa iria strong tarĩu no iguaga ndawa he ndawa tarĩu ĩtagwo diazinol he ndawa ĩtagwo DDT marathioni ĩkuo no marathioni tondũ na nĩyo ĩhũragwo net no na net ici cia malaria nĩyo ĩkĩragwo marathion na cancer ĩyo ndĩkoragwo ĩna risk nene mũno tondũ nĩ ĩkĩtwo research ya marathion although WHO gaga it could be it is no countries nyingĩ nĩ ithiĩte ta Canada ta USA nĩ macihũthagĩra no WHO nĩ koragwo very strict nĩ ĩkĩrĩte glyphosate ĩgekĩra marathion ĩgekĩra gĩtagwo paraquat magacikĩra they are possibly carcinogenic probably carcinogenic nĩngũkwĩra kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ possibly nayo nĩ rĩrĩ ona red meat ĩ hau wambũi possibly ati no irehe red meat na cai wa more than 65 degrees kuhiuha cai ini uria uguo tunywa uguo ibethe ni ndiraigua ndagĩtarĩ hakiuga atĩ irio hiũ na mara koguo icio tuciĩtaga iretwo rĩrĩ WHO raiga nĩ possibly no kũrĩ iria carcinogenic
na ni ukugwetete horo asbestos taru asbestos ndiramenya ungimehuhia wega cia mabati mostly ino ya mabati na kana onywe mai ma mabati kana riu mai mau ma mabati na riu ni ndirathire kundu ambu ndirathi thibitari ingi ndirakoragwo githario tondu na thiete wo thibitari tondu iria ciakitio tene ri mabati mau ma asbestos na njuge atiriri ni ona ndigikwirora mahana ngano nduri mukona imwe jigwa citagwo shingles nake no ngwiciria kuyona mutaratara wa thirikari through the Ministry of Environment, I think mathukuru maria mothe makitwo tene na mathibitari na makanitha in the colonial times nyamu icio ciothe irutwo na nigurarutirwo actually Kenya Gazette kana kana niyo andu marute, but I think they need help to identify to no ukoro wikiriirwo nyamu na ndumenya na ndumenya kana kanitha yanyu ikoragwo na nyamu yo kana thukuru yanyu ikoragwo na icio asbestos no ni ndaigo kwina program ya guciruta. The question I have Wambui, okay, yeah, ya rutwe gutwarwo ku tondu ni njui tari he mundu anjirire arutire let me say that tondu na ndikuga no agithia agitwara gicagi agithienjera irima agithika handu mugunda ngimure iri ndi gucoke ikigire mai-ini riu nona government ni yagirwo kuga atiri nyamu icio cia rutwo ri ndigiukeo imenye uria ku dispose tondu mundu acithika mugunda acithika handu roe-ini ri iguthi pollute the environment koguo riria uri nywa mai maria kunjira mutumia uria ri uranywa chemical taramenya yumite kundu upstream nwanyitha na asbestos ni hutanagia na cancer nyingi muno as a risk factor ya environment koguo giko kwina asbestos nyingi ri na I don't know na Wambui de kana ni kuri na survey ya kumenya atiriri tondu ni turakorwo na kiuria kiu ni kirorio muno Wambui na twajire kuiga atiriri cancer iraingira niki why now why everywhere na gikorwo kwina many factors tariu tokorwo atiri wagithomaga thukuru uikaire asbestos ni ugo na ndui kirathi wathoma kanitha ugo asbestos ugicoka riu ningi no wathi chemicals no wathi na rain water no anyita wacoka wathi wahurwo herbicide wacoka wathi wahurwo chemical ingi handu no riu we uhititwo na miena yo riu tugire genetic ni 30% koguo 70% ino ni gaitwo riu chance igakorwo very high. Toxicology tox screen area mwikaga kana tweru ha ni toxo he mutumia wokire ha muiretu toxicologist wewe toxicologist agitwira atiriri ni muhotaga gwika screens mugathima the chemicals in the body ni ciekagwo riu toxic screen ni tariri what can I say ni koragwo na panels citagwo na panel ugakora ina list ya indo iria ni taka gadget waikia thakame ugu kana blood kana riu no uria mundu manufacture yake akaiga no irore indo iria na mekaga indo iria maybe common taru ni irora okorwo ni chemicals kana bacteria kana heavy metals no igwa indo ta lead no igwa kitu ta lead kana cadmium those heavy metals riu ugakora ugikwo toxicology na toxicology kagwo mundu murwaru wa Wambui arwarite oladara akamba akekwo tox screen nigetha tumenye what is it ona tondu ena very sick na suspicion is that either ni chemical kana infection tondu tox screen kago ni ndo ni kurora bacteria kana 20 kana Kenya mwetagwo biofire ikarora bacteria ciothe ikona area top nigetha ukajio treatment as quick as possible nita scan ya chemicals na infection uria mundu ahuragwo CT scan we nera kuhura scan wekira ikoimira just that I think it's a bit expensive na dikago mathibitari mothe but no urore chemical icio. However mirimu tena turaiga chronic illness ri chemical yo riu na ringi ona ndiri thakamene tondu yaingirire ikithie gigucenjia cells ciaku na DNA ciaku riu ukigia na mirimu no anyita toxicology na toxicity ni ya kindu acute. Yes, you have an acute infection no ino ege ya chronic ni murimu turona tugacoka na thutha tukoiga mundu uyu to ni arwara ri anyuaga kia ikaraga ku otora tuga mundu anyua thigara ni anyua kiria njohi na ki gukora ati mundu ringi arutaga factory ya paint midio ringi mundu aturaga paintaga mundu ringi aturaga kundu kwina asbestos yo mekiraga the roof kogo over time yakinya miaka ingi ni arwarire no ndaramenya arwara kuma nako. But I think the problem wa boy na neguga haha kiria in the runinga in the runinga yeah they know muno is Central Province Mount Kenya
Yes, that is where we have a big problem. Na nitugwagirirwo tutikagwete counties tutikugweta county riri no Mount Kenya ri ono ngirora statistics for example cia chronic illnesses we have the highest rate of diabetes, hypertension, cancer na asthma Mount Kenya Central compared na guku kungi. True. Why? Chemicals. Leaders yaitu ni magirwo twagirwo gucokia ndudu tugiatirire why us nganyita why us ati nithu twina ki koguo tuthicoke turore atiriri tukuragia indo atia turiaga atia nganyita ono ngure kuri andu tariu tene ndonaga mundu ahandaga thukuma akahanda nyanya na ndo icio agatwara thoko akagura mugate tiguo anyita ukendia kiria kiega ukendia ngwaci kana ukendia nduma ukagura iskuire ciana mugate that is our generation now niyo twakore anyita no ni kuri guku community guku Kenya na ndikugweta mari yao indo icio natural and I can tell you their rate of disease is lower niguo anyita their rate of diabetes is lower their rate ya cancer ni lower their rate ya asthma chronic illnesses ni lower in a general way. Wanyita ugo mohiki tugithi kuria mucere ri ndirakeiguire mundu ana guku Western na njira umaruga ngima ya muhia yambagiririo rucini so riu committee yaku ya uhiki no muhaka ndu magubangire mbeca cia kuri hatumia kuruga ngima ya muhia because it is a lot of work kuma rucini na no ndithongekaga you can imagine na nguku ya kienyeji ithuĩ acio nona mararia ki ngima ya muhia na nguku ya kienyeji itinde gicamurwo ithuĩ uhiki witu actually tu no akigoro wa Western ire kegwire atiriri and it's good to provoke people kwi kundu gwitagwo blue zone blue zone ni andu aria maikaraga very long na matirwaraga mirimu mingi na maikaraga for long na in Greece kundu gwitagwo kiria na Italy, Sardinia, Loma Linda in California, Okinawa in Japan no Africa gutire blue zone iwekaine wanyita ati muriaga very healthy na ni muikaraga for long iyo ni itagwo blue zone igi summarize no ugirora kundu ta Western and even a bit of Masai land no gukora kuri andu communities mekugicagi-ini na ku deep matari ma transition kana magatuika modern mari indo cia mari aga indo iria nyingi muno natural no anyita tariu ni njwe twagethaga ngwaci ukahuro karia mugunda na tiri ucio ni ukoragwo na microbes kana bacteria na ni itethagia nda itagwo microbiome no ngirora mundu uri uriaga nyamu icio cia tiri na ku akoragwo healthy kugira mundu yuko na iro uraria kiria uraria baga no nyita no anyita so research ino ni maundu moikaine na twagirwo kurora tuone atiriri taru central tondu ni tumite uguo ri nikikirwe na ni ndronire the Ministry of Health the permanent secretary I think Mary Muthoni ni ara launchaga kindu kia diet ni marenda kugia no diet egucenjio kana kugia na recommendation nationwide ni ndu wa ku reduce reduce chronic illnesses tondu ona warwara wabui diabetes ucokerwara hypertension ucokegena arthritis ukora mundu aranywa dawa mithemba 20 kana 15 ona cirora kiroko gatwika depressed nganyita yet ni twagirwo kuona we can do some iwo na ithu no igwa ndira kwenda tutwika research ya cancer research ya cancer na yekari dawa ni urakihe chemotherapy na radiotherapy no ni turageria gucokia maitho na thothu koiga atiriri haya aria makirwarire ni marwarire sawa aria exposed ni exposed inacio jiaro ici nyinyi no tuma protect what can we do about it good kiuria kiega Dr. Gathere muthe no atuhe insights heta varire yokaga tene VOK yetagwo insights mundu amithikagiriria ukerora ugethuthuria so tamukire githomo gitu kia hwaini wo muthe
Githomo kia umuthi kansa ya mumero na ya mara manene niyo itongoretie hari athuri. Ningi nayo kansa ya nyondo na ya muromo wa nyungu ya uciari kana cervical niyo itongoretie hari atumia. Dawa kana chemicals iria cire irio-ini na iria cire rĩera-ini ni cicungagiriria na njira nene muno makiria kurehe murimo wa kansa. Riria urahanda irio, tukania irio iria igiragia ria gukura niguo kugiririria kuhura dawa. Tugicoka Dr. Gathere twire kuria tungigukura ni njitagio namba yaku muno na andu ni manjiraga ni marenda gukuona ngamatuma ngoragwo ndaiga ngoragwo kiria ni njikaga research kuru ndungigura guthondeke no ke Menelik ENT clinic Menelik hospital kindly no ndimuhere appointment he mutumia wokite tene agiuka nginya Kemri yokire ngitine no ni ndethirwo na ngioneka tondu aigire Kemri agiuka no imite kundu kuraihu muno na kunya ndaro tondu igire ni ndona ndagitari kuria akoragwo no anyita. So thank you very much. Thank you to Daktari. Thank you. Niki urari manakio pole no yaku ni tukuoya na tugakuhe result cia kuroria ciuma. Arimi murarima ugaikara hau ukarima hwaini no ni uramenya wina migunda iri cia kwenderia andu iria cihurite chemicals na ciaku cia family yaku tondu ndukwenda marware no ta we uria tiriri no endi na no wamukira mbeca icio na tarenge irio icio cihurite dawa ciguthi kuraga andu mbeca icio hitare ingiri no tuge ni ndathime kiuria kia mbere. Number 2, orona andu aria hitare ingi urahe wira wa kuhuhira dawa iciri me healthy na mararuta ira mugunda gwaku tiri uyu ri rimwe ni kugiaga na soil erosion ni wega gwiciria aya tiri tondu uri gwaku kunya kurora handa na chemicals ri ikwagia na soil erosion ori kana soil erosion ni thiaga na mai ni thiaga na wind erosion and all that koguo ri tiri ucio hitare ingi no gukokore irio nginya ciaku haria cikoragwo ciri muthiururuka no yo wa urora ri urona atia na uhoro wigi cancers tukurora uhoro ucio ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na wathi kugura dawa irio urahuhira mimera uragia kana ithimi icio ni njega na kana ni nginyaniru nigetha ukorwo wi healthy no na nginya ndore kwendera irio makorwo me healthy so that we can have a wealthy nation that is a healthy nation. Bye bye.